Togwa gweta maciria gacuru kuma kuria studio muthenya wa umuthi ni gutanyitwo ukorwo na mugomo wa mundu wothe ukoragwo na ngari thiini wa bururi wa Kenya uri wothe mugomo ucio utanyitwo ukorwo kianjiriria thaa imwe na nuthu cia rucii-ini ukorwo githii kwa ihinda ria mathaa matatu na gwikinya kindu thaa inya na nuthu thaa ithano hau uguo mugomo ucio ukorwo ugikinya muthia iturokire muno makiria guku mucii wa Nairobi twathie barabara itiganete Waiyaki we Uhuru Highway nginya Thika Road nĩ tukigerie kurora kana andu aria mari ngari guku bururi-ini mari andu a matatu andu a taxi na nginya aria mena ngari ciao kiumbe kana nĩ makorirwo magitiganĩria ngari ciao kwa ihinda ria mathaa matatu magiteta iguru ria kwongererwo gwa thogora wa maguta guku bururi-ini thogora ucio utanyitwo ukorwo kiongererwo muno makiria kuma mweri turorete mweri wa September kana mweri wa kenda na kihumo kinene kiendetwo no maciria wa gacuru ni kianjĩrĩria kia mwaka ũyũ tũrĩ wa 2018 maabitha a IMF rũu nĩruo rũhonge rũrĩa kana kiama kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩteithĩrĩria kũheana ngombo kũrĩ mabũrũri matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na gũkũra bũrũri wa Kenya ũrĩ ũmwe wa mabũrũri maya nĩ mokire gũkũ bũrũri-inĩ na makiuga ngombo ya bũrũri wa Kenya nĩ ikinyĩte handũ ũũ atĩ bũrũri wa Kenya ũngĩthiĩ na mbere na gũkomba kuma mabũrũri ma nanja ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria gũkũra kwa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũkĩhutia economy ya bũrũri wa Kenya ũguo IMF ĩkĩra Kenya ikorwo ikibanga hari gwetha mbeca makiria guku bururi-ini nigetha makorwo makinyihanyihia deficit kana unyihu wa mbeca iria ikoragwo thiini wa budget iria yothe irathomwo guku bururi-ini uguo IMF ni yendekithirie kana ni yerire bururi wa Kenya wongerere igoti hari maguta guku bururi-ini na gicunji gia 16 hari igana ucio niguo undu uria utumite ministry ya kigina guku bururi-ini ikorwo kiuga ni kwongerera igoti hari maguta ucio niguo undu uria ugutuma thogora wa maguta uhaice o ati maguta ni megukinya ciringi 130 hari o lita nitukorwo tukianĩria na matereba na andu matiganĩte nigetha magituhe mawoni mao na maya ni mamwe ma maundu maria makorirwo magitutarĩria riu nie ndira support ro wako matondu wa riri maguta macio marongererwo uguo ciringi 16 menya mwene ngari ni athi hathara naguo tutikagome ngari ici andu tutikota enterprise ino andu tukua ni andu kijiji mundu ucio kuwa ni kumuongerera bei ekure tagu ari ha ciringi 10 ciringi 10 ciringi 7 ukumuongerera bei mwere solution ni kugoma tondu tugia kugoma tugikate nie njagire kugoma ni gukorwo ati tondu ndire mundu rero ati nda address either ni president kana ndira address minister fulani ucio no guthie njire matata makwa no riu kugoma guthie kugoma na ndire mundu ndirathi ku address thina wakwa ri ndihota tondu na maica makwa na maica ni marituhire Nairobi ino thirikari ino twathuria tukiga ni itu no ni kinyite handu kana tera tugaruka tondu maundu mothe mathiite iguru turege juthu tingihota kunyitanira na andu aria matahutanitie na wira wa matatu akorwo ni kimtai ugite uguo ri riria ari uka gutwira tugome wega ni tugethekana ndi nake na atwire gitumi kiigana makiria uguo andu ane marendekithia thirikari hihi handu ha ukorwo kiongerera igoti hari maguta guku bururi-ini ikorwo ikigeria kunyitanyitia hari mwena uria mbeca ikorwo ikiura guku bururi-ini hihi nigetha matige gukorwo makihinyiririka ni twagire kuriha igoti gutire bururi ungithi na mbere hatari na igoti no igoti riri karire ya Wanjiku mundu akionaga ati mucara uhoro wa gukorwo bunge ri parliament na maundu ta mau uguo ri uria gwa 500 ri is it a professional is it a career yugu niguo maundu maikaire mugomo uria gutanyitwo muthenya wa umuthi ndunathii na mbere toria ugutanyitwo andu ingi makiuga o matikunyitanira na mugomo uyu angi makiuga muno makiria tondu ira kurari muthenya wa thiguku muthenya wa umuthi ni muthenya wao akuhota gwetha kiria matanahota gwetha muthenya wa ira uguo niguo maundu maikaire no tugietera tukionekana mweri turorete kana thirikari ni guthii na mbere na uhoro uyu wa kuongerera igoti kuri maguta undu uria ugutuma thogora wa maguta uthie iguru gucokia studio kuri macaria wa gacuru.